Mwirori wa Kameme TV o muthenya wa keri thiini wa wonjoria ntenda gukorwo tukiaria na andu ahurani andu nguthi maiko magituteithia makiria thiini wa muikarire witu ki wonjoria na muthenya wa umuthi ndigucenjagiria horo ucio amu ndaringire thenge gikwira o muthenya no nginya ngoro na kaundu kega muthenya wa umuthi gicamania na mundu itagwo murithi wa Fanaka na mawega make eke gikwire nima maya ni gwikira mukonde karibu muno guku wa Kameme TV makiria metha ya wonjoria umuthi tukenda gukumenya na njira njega. Hama ito jitagwo Moses Murithi Kihuni nini ni director wa Fanaka Real Estate Limited. Fanaka Real Estate Limited ni endia njorua migunda mwena wa Nairobi County na matura maria marigiceirie Nairobi. Kuri mundu utari wacamania na Fanaka no ende kumenya ni kuku mukoretwo mukirutira wira na makiria ngumo yanyu ikurire ku. Kahinda gaka uguo turugamitie mwena wa Kagudo Road matura ta Kamuru, Joska na Mala kuu niko tukoretwo wa kahinda gaka na gitumi ya ithuĩ twi different na kambuni cingi ni undu before twende migunda itu nitwendaga ku make sure ati kiria turakunengera documents ready ti horo ati wa guko karihokerwo weterere ni horo wa kuriha na documents ka process. Murithi njamba njithi ni mabata gukorwo makionjorithia na njira nyingi na tiri no imwe wa njira iria makorwo makionjorithia no uge ati na thuguri ya tiri niyo njega ya mundu ukorwo akigithia. Njamba njithi na migunda wega wa migunda ni kindu kimwe ni investment na niko twikaga kuringana na ataalamu aria maharagia horo wa investment mekaga ati horo wa migunda ni invest area njagiriru makiria niki tondu migunda hindi yothe ni ku appreciate thia ki appreciateaga tondu ni kindu kiria gitahota ku multiply gutire hindi gwatuika ati Kenya ni kanene ya size ya gukira uria igana koguo demand ya migunda ituraga iho na guthie na mbere na ni appreciation yake thiaga na mbere. Thi mundu akirora miaka yaku ndukuriririe ni kuga wi njamba njithi thiini wa thuguri ici na ndina mawi na rugano rwaku thiini wa tiri rwanjirie ha. Kigumo giakwa na tiri gwiciria kia giakwa kia mbere ndagurire ndina miaka 23 na ndagurite mwena wa Naivasha na thiini wa kugura mugunda ucio ni challenges ndagereire na ngiuria ni muno ni wega at least thiini wa industry no guo in future uringiuka guteithiriria ringi itha njamba njithi andu maracaria handu mangiaka na iyo niyo yari plot yakwa ya mbere no he kaundu ndarealizire he kundu ungi invest ringi kuringana na location kana distance ya kuma bara-ini guthi handu hau gwakorwo kwina challenge imwe kana igiri na indeciria muno atiriri especially aya tuikara guku Nairobi o mundu ni aracari handu angiikara na nikio tukire na idea no atiriri nike tucaririe andu handu already developed. Githoma maundu makwa ngona wi kuri urari horo igi njamba iria ciikambe na kuria uria ciguko cikirora wonjorithia wao hihi utaro waku uria mundu angihuthira mathaa make kambi uhana atia? Uria wikaga kambi ni ati kambi tiga pathomo ni mundu ni akona time nyingi tondu ukoraga ringi thiini wa muthenya umwe na mathaa ta matatu ugukorwo ugithoma mathaa mau mangi mothe ugukorwo wika maundu maku. It is a good opportunity especially kuringana na technology iria yukite andu moe kamweke kau ukorwo makirani maundu maria either marahusiana na technology kana ona kwambiria tu biashara tungeta gukorwo tugiguteithiriria mathaa mau ni maingi na mangihũthĩrwo kwagĩrĩire mũndũ no ahote gukorwo na before no ume campus no ibangite.